Biashara ya ukui wa gari wa taxi negushereirie andu aingi kuona ni njira imwe ya kuyandika mawira na ukui ugucagiriria andu aingi muno aria matarenda muhatikano wa gari cia ukui wa muingi. Mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu onakuo gutitigitwo na thutha na andu aingi ni marageria kuyandika mawira kuhitukira ukui wa taxi na umwe wao ni mudrume uyu. Life lazima isonge. Akuagira adu mwena uyu wa Gikuyu na gari eno KCQ657R. Gari ironekana gutwarithio na mutwarithiria wa mwanya. Na ne gari ithiaga nginya nja wa kaunti ya Naikuru kuona ne gucagiriria adu aingi na mwene uria ni ndereba uyu akehokerwo nginya thabari cia kuraihu. Uthio na kiragi tutaithagia ni adu marathi kuraihu. Kuruta Naikuru. Igudu kuraihu. Out of Nairobi. Odorubani gido gekemi yate gutarako gutako. Ede ona gari eno ikihokagirwo gukua andu na njira nene. Ndereba wayo niwe uyu urauma gari eno. Ati ora gota idio. Hey hey. Wada tu kuera mumu loangai. Ena waze wa maguru. Atwarithagia gari eno ona are na waze uyu kuona ni thondeketwo wega undu ekuhota kumitwarithia. Ni kuri thukuru si siena gari special. Ni ukuno kuda thomeire. Mare gari special ugo dira hozera indo cio cio dira hozera ne cio gari cio cia thukuru ikoragwo nacio itagwo gadget. Ndereba uyu ena rugano rwa mwanya rwa wathe wake na muturire wake gukinyeria haha aradareria atiganeirio thibitari ne nyina mumuciari nyina ona atanahirwo na mwana wena wathe kumania na hau akeo mareto matari gaine na rurire rwake hihi tauri ya gufatie kuringana na undoire wa ndurire nyinge ita kwa Moses Odhiambo kana Odhiambo mu Gikuyu na wadho wakwa tu waguka akona wa guciarwo tumi ore awaji alire areke kuona ndi na wathe adigire thibitari ru adiga thibitari ndacokire ngiyoyo ne thirikari itwarwo children's home ehaha tu dagureti ukono kuongoreire de tomos esozia boda heiro ne children's home goko dare heiro nkoda to dare da twarirwo ku dina around one month na kono koda heiro ritwa ugugiciria ne handu makinjiraga makirorire thura makioneha na kuria kwa ODM ugikihurwo uthia na ke Moses riti akiumire story nyodo wa story ya Moses nyodo akirikana ona ke hario hado akioirwo ugwecira ha ugo nigo hagethire na ngigikuro ta ciana ire ingi uturo murito ukwambiriria hau agithoma na mitangikome ingi na muthia muthia ona ari na wathe arigireirie kugathika ukiohojera guthoma ndiathomete tondu children's home wira da kurire ri nyoke mwana wa kahi ni akoragwo na to mitugo discipline o mwana wa kahi no yenda uikara kiroragwo ru to do ndura tura ma turera ga kuri ari ngi tutia kiroragwo na jirere yagirire ko nda kurire ndire mwana muremi ko guo ne hakinire handu ngikigwa githomo ti thuruari to hitare chi na mwarimo to akianurana ru githomo yakwa yakinire class 5 yes otora tugaga wathe tukwire muri watho amaguru tukua ndungia nura mundu yokuanura tondu ukire na hinya moko ini
Yeru ne daro kamire iguru lwa deski. Na ge kora dage kire. Ke ke u punishment ya wiki ya gutugutanye ki. Muzungu ucio director kionanga punishment yo tijigan. Akiuga thie round re hure nguo. Githie round re re na ngiririo thinye ngiona nguire ndirero hure ndingihota ri. Ngikirega punishment yo muzungu agiuka. Akironda akiraga kuruta punishment. Eu bara ya beiria hau. Hau no bara eu abeiria nie na muzungu na security yako. Tukirua nao. Oho no hada na umire children's home. Gitwarwo thinye. Daureti police post ni ndaikarire ko wiki emwe gicoka gitoro juvenile court gicoka githie industry area ndo hirwo miaka itatu na mĩri mũgwanja thutha wake oho ũtũũro ũngĩ mũritũ makĩria wa kwendia ndawa cia kũrebia mĩena ĩtiganĩte gũkũ Nairobi ũkĩambĩrĩria ngĩhingũrĩrwo wĩra nĩ andũ acio a children's home wĩra wa gũtuma iratũ wĩra wa gũtuma iratũ naguo ũkĩnema tondũ nĩwona nĩ wĩra mwerũ na wathi wacetwo handũ wĩragwo ũthondekaga iratũ rĩu wĩra ũkĩnema ngĩgĩthiĩ Westland Westlandi ndaikarire mĩaka ĩnana Westlandi nĩkuo ndambĩrĩirie ũhoro wa kũmenya kũgucia bangi wega kũhũthĩra ndawa na gũciendia twendagĩrio athũngũ na hĩndĩ na itonga ici nene rĩu mũndũ okĩte kĩrabu-inĩ ngenya akĩhũthĩraga agoka agagĩtia ĩndĩ ona agĩthiaga na mbere na ũtũũro ũyũ ũrĩa ũronekana waya kũmwerekeria kũndũ kũũru no egũcenjia na kwambia ũtũũro mwerũ kuma hau nĩho ndakĩgĩire mũciĩ ndĩ o ngĩruta wĩra ũcio nĩho ndakĩgĩire mũtumia ngĩruta wĩra ũcio rĩu my wife nĩanie encourage-aga each and every time yani encourage-aga ndigane na wĩra ũcio tondũ nĩ ndĩnyitwo na ngamatiga me mathĩna-inĩ na ena twana ona niĩ ngĩrikĩria ciugo icio cia mũtumia wakwa na rĩu niĩ ndarutaga wĩra ũyũ tondũ nĩwona ndiakĩrĩ mũthomu na hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩagĩkire na ndingĩathire gũikara thĩ hoyage mbeca tondũ niĩ ndireretwo ũguo gĩthomo kĩrĩa kĩnini ndĩrakinyire rĩ no tweragwo ona andũ mena mawathe nĩ mathomaga na makĩrutĩra kĩ mawĩra tikũhoya gũtirĩ mũndũ wĩna wathe wagĩrĩirwo gũikara thĩ ahoe ũtũũro wa kwĩmenya ũtũũro wa kũhũthĩra kĩheo kĩa mwanya gĩa kũhũra keyboard na gũkunya ngita makanitha-inĩ na ndaũtiga nĩ ndastrainire mũno na mũtũũrĩre tondũ nĩwona rĩu ũrĩa ndamenyerete harĩa ndamenyerete ndutaga mũcara rĩu ndirĩ ho no rĩu ngai nĩ ateithĩtie ngakorwo nĩ ndoĩ kũhũra kĩnanda nĩ ndoĩ kũhũra kĩnanda keyboard koguo o hau ũguo nĩ ndacokire ngĩona kanitha ũrahe magana matano o kiumia gũthaka keyboard hau noho rĩu ndetĩkĩririe ũhoro wa kũingĩra kanitha na ngĩtigana na ũhoro ũcio na ngĩhonoka ngĩambĩrĩria rĩu gũthakagĩra makanitha keyboard ngakĩheagwo kĩrĩa ndĩraheo keyboard rĩ ndambĩtie gũthaka ũtirĩ o kanini tondũ kũrĩa children's home nĩkwarĩ nĩ ndambĩtie o kwĩruta na ngamenya athiĩte ũguo agĩkũranaga ena kĩheo gĩa kũina ndambĩrĩria ũhoro wa gũthaka keyboard rĩ mũcara wa kĩgwa ndaheagwo magana matano koguo mũico wa mweri nĩ 2000 na reke tuge hĩndĩ ĩyo no twastrainaga na mau matano tondũ nĩ ndatuĩte itua rĩa gũtigana na wĩra ũrĩkũ rĩa gũtigana na wĩra ũyũ mũru so nĩ ndagĩthire o ũguo the more ndĩrenderea gũthaka music the more ndĩrathiĩ ngĩgĩinaga experience na the more ndĩrathiĩ ngĩkaga practice koguo ndakinyire level ĩho hau nĩho ndacokire ngĩcenjia nginya kanitha ngĩthiĩ kanitha ũngĩ ũrĩa rĩu mandirie kũhe 7,000 handũ ha 2 nĩ ũndũ wa ngirĩndi rĩu ĩrĩa ndĩ ya music rĩu ngiuma rĩu kũrĩa kwa ngirĩndi ngĩthiĩ kwa 7,000 na music rĩu o hau ũguo ndakinyire 7,000 hau nĩho ndambirie kũmenya nginya ũhoro wa production ngĩgĩkorwo atĩ no program instrument na mũndũ ine nacio na ngĩkĩambĩrĩria na hau noho ngai acokire akĩnyitithania na ndungata ndĩĩte mũno ciĩtagwo pastor Facebook wa
na Samuel Bogwa. Na leo netugeta nyimbo ciake we mwene hamwe na ndo age. Digiuga, digiuga, ate dono boyagia. Digiuga, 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 ate dono boyagia. Uboro uruokire ni kuona maundu maria mothe hitukire na atendirio muoyo thaici maundu maria mothe hitukire na ngai ni ahete mutumia na ciana ndirio na wathi uguo ngai akandathima mutumia na ciana hena rungi rugaga uliumba mbingu na nchi uliumba ngai obire iguru nathi agicoka akiumba nyamu cia githaka koguo ngai ngauga amen hallelujah amen hallelujah amen kire na igenyike iria jikite collab na ndu tuinete na pastor Facebook wa kainana na shiko fever shiko karaoke kainana Lucy Nyabura tuinete na ndu ingi JRK na ena ndu angiona thaci turendelea kuinana kana nake ugutire kigiria kia mundu kwaga gukinyaneria maundu manene muturireine muno ado mena wa them career yakwa ni music production na miaka iroka teta tuguo jitiketi ga ni gukorwo de producer munene thini wa Kenya ganya de ithetie tha ici gakorwo ni horire andu maigana ona nyimbo andu matanyi heire ta 50 na ndo maka nyene music yakwa kogo gatea ganyo ndo wodo cio na miaka 3 eguka ndigo koro de udena studio yakwa nene makeria na gakoro ne nie gukoro de na academy te favor humanity na igoro kwe guy uhoro wa ni ndo wa music production jagaga kuemena tondu agikoro ne guhota kuhe mutumia gya kuria na twana twakwa ri na ne guhota guthomithia twana thukuru cia private ri gukimena niki digetekera kuimena todo de na family jikira hinya muno ati ona igithara ona ndo magi akuhe gite kuria nja nyingire gwa kuhe na ndo hena ndo madete twana twakwa ni tutu ni tudete na ni tuya tene niene ni ithe ona kana dire maguru niene ni ithe na ndina mutumia ukihete gitio na kanyenda ndirio mlema avu ciana ni ciwa ciana ni jaga ciana cio the fina mago we no arutaga wira wa gukua andu na ngari ino wiro ndiria nda lazimiro ni ngai na gakari ri ndonire tondu he he de takorogo de music ni ri ndonire ni wega handu ha ngari guikaraga mucii gakorogeza nayo kamutu na jirege uhu no na
ndagezire kugetha ga site ya ya harege kiruta kakawira ikendo kire ha gikuyo ndo ne kuaga ndo onda gutika kuri ona challenges ndo hena customer ngi ukamwara nerie nake ido akwariria we gari ni kogo mone go chete we gari ni kogo dana koro amenya mudu uyu ni wa mutheba ga ile kuingira gari akore mudu rera twara dali na magururi agendo kumijo kama mijo kagaja especially atumia mudu jo akuira de kedi joke na kubia thie to dana tiketi no tware gari na dana ku omwe muthuri ngamutwara nginya rungai ana ti rungai kuria gwitagwo matacia ngamutwara nginya matacia no haha ni ambite kuria ciuria nyingi muno utwaraga atia we wina manyu utwaraga ngari ngimura ingira nyambe gukinyi haha thiini we murwaru ndarete kiona ingira thiini na wina manyu tugukinya ngimwira mundu wa ngai tuthiaga kuraihu muthuri ucio rirenda mutwarire nginya mucii ada hire besha adabu kijira ye dake yo mutorera wakua ngari tondu na toria ngukite nake ngari ye kurehetwa uru muno waze waze atiri undu munene ugite tondu thaci ni turona nginya andu ma blind na ni maruya nyina uria wa mutiganirie thibitari aramwira kiugiti ari giko kega kuona ataire mundu we na utugata munene kuri muinge ige mwira agiye na shiu na agiye na ngoro ya kwirira yundu wagiko kiwekire tondu agiteire ndungata ya ngai ndungata nene mundu withukumagira mundu wina twana riu twana tutu twakwa tungira mwita cucu nowe ecirite aciara kindu gitagiriire riu ngienda kumwira agiye na ngoro ya kwirira na wone erira ngai nĩ agakĩrekera gĩko kĩu agĩkire nema ate wathati kwiremo wathati kwiremo ona hanini ona no nyende kwira andu aria mahoyaga besha kuria matauni-ini na matonyo-ini ndimere mundu ni ageragia gwetha kaundu angika no nie ti othe nduagira ni tondu o mundu hari o background iria ambirie nayo agikorwo gikanini wonirio waciarirwo wina wathe nigetha uhoyagere ugutura uguo wathe tikwiremwo njetagwo Simon Kibe.